Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thĩinĩ wa thama 33 mwaka-inĩ wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wi Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Na nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amũmbĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ. Kũrĩa gataiga kando na njĩra ke mwe nawe.
Thayo no tugi wa Ngai witũ ũikare hamwe na inyuĩ, na wĩhokeku wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Mwĩkaribu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, na mwĩkaribu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Nĩtwacokera repeat na ndona tarĩ o ire tũrarĩ nayo ira, no Ngai witũ no mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ikũbangwo ũrĩa tũthomete ũhoro wa Danieli, ũrĩa tũthomete ũhoro wa kũguũrĩrio, na ũrĩa tũthomete ũhoro wa Esiteri na andũ arĩa angĩ, na ngetĩkia maũndũ mothe nĩ megũka wega. Ĩrĩcokagwo na mũbango, twacokera Danieli ĩgacokerwo ĩgathira, twacokera kũguũrĩrio na ũndũ wa mũthemba ta ũcio. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre ũrutani-inĩ witũ wa kũguũrĩrio 19. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, na Ngai nĩ ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Jesu, nĩ ndagũtĩĩa na ndakũgoca na ndakwambararia mũno. Ũthingu na ũtheru nĩ waku, na nĩcio wĩgocithagia nacio. Ndahoya ũndongorie, ndahoya ũtherie kĩgongona gĩkĩ, ndahoya ũrekererie hinya na roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na ndakwambararia mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Wĩtĩkĩre kũnjiguĩrĩra tha na kũiguĩrĩra athuri aya tha, na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Wĩra ũyũ nĩ waku Mwathani, wĩgocithie naguo. Wĩra ũyũ nĩ waku Ngai, wĩonanie naguo. Wĩra ũyũ nĩ waku, tũhotithie kũũruta arĩ we. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya, twĩtĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen. Mutumia ono
Bishop John Githiri mena Bishop Rachel Wakuria a kanitha mutheru wa Theophilus Church na makanitha mothe ma Theophilus Church handu hothe thĩ ya Roma nĩ marakuria na gĩtĩo ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa igongona rĩa monthly prayers tarĩki 6 mweri wa kenda. Kareke ciana citũ ihoe Ngai tũtarĩ twahoya, ndũkareke rũciaro rwitũ rũinamĩrĩre Ngai tũtarĩ twainamĩrĩra. Igongona rĩrĩ rĩgatabanĩrio kanitha-inĩ mũnene wa Theophilus Church Njatha-inĩ na arĩ nĩguo Mother Church. Rekera maitho maitũ, theria matũ maitũ, theria maitho maitũ, theria ciĩga citũ, tondũ wĩ Ngai no tũtharĩ ũgwati-inĩ ũyũ. Ndagũthaithagia mũno kĩgongona kĩama, ndagũthaithagia mũno mũthamaki ũrĩ tha, ndagũthaithagia mũno Ngai mwene hinya wothe, ndagũthaithagia mũno Roho Mũtheru, ndagũthaithagia rĩũrĩro ritũ. We mũnyiti ũgeni nĩ wona Ngai akĩruta wĩra ũtũũro-inĩ wa andũ arĩa aingĩ. Nĩ ũtwendete kĩgongona kĩama, nĩ ũtwendete gatũrũme karĩ riri, nĩ ũtwendete kĩgongona gĩtũũraga muoyo na mbararia ya uge waku, wawaririe mĩaka mĩingĩ, ũtũirie ũrĩ muoyo, wario nĩ muoyo, ũgĩthikĩrĩrio wĩ muoyo. Ndigithũkania na andũ a mĩnua ĩrĩ, ndigithũkania na arĩa metuaga ariũ na ithe witũ na tio, ndigithũkania na arĩa makoragwo mena ũũgĩ na wara ta wa Delaila. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga kũmũthathaiya Ngai. Sisi twasema, inua mikono yako mwambie asante, sema asante, Kũmũgoca na makĩria ndungata ya Ngai ĩtũrute kiugo gĩtheru kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Tũrathoma maandĩko tũkaigua rĩrĩa mũkona kĩrĩa kĩrĩ thahu kĩrũgamĩte harĩa hatheru, o kĩrĩa kĩaririo ũhoro wakĩo nĩ mũnabii Danieli. Hĩndĩ ĩyo mũhoi Ngai nĩ amenye, hĩndĩ ĩyo mũthaithi Ngai nĩ amenye, arĩa megũkorwo marĩ nyũmba igũrũ matigaikũrũke nyũmba thĩiniĩ, arĩa megũkorwo marĩ mĩgũnda-inĩ matikoimĩre mathiĩ magĩre nguo ciao iria matigĩte. Moko maku nĩmo maingĩragia ikũmbĩ, gũtirĩ hĩndĩ makaga kũingĩria kĩndũ wĩra-inĩ waku, biacara-inĩ ciaku, maũndũ-inĩ maku. Ona twakorwo tũkũrĩire mehia-inĩ, ona twakorwo tũciarĩirwo waganu-inĩ, Ngai tũtigithũkanie na waganu-inĩ. Nĩ tarĩki 3 mweri wa kenda kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Maroroi Center, na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ũgoka tũrathimwo hamwe. Ngai witũ arogocwo mũno, na Ngai witũ aroneneha na mbarare mũno. Rĩu kũrĩ mũthenya, rĩu kũrĩ ũtukũ, mahinda mothe, kwĩ heho, kwĩ mbura, kũrĩ ũrugarĩ, Ngai witũ nĩ ambarare. Ũguo nĩ kuga hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na ĩtarĩ njagĩrĩru, hinya wa Ngai witũ rekei ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Mwathani Ngai witũ amũrathime mũno. Niĩ nĩ ndatinda wega kũrĩa ndatinda, na no ndagĩtinda menyereirwo nĩ Ngai, na ndatinda ngĩciria ũhoro wa Ngai witũ wa mahinda marĩa tũrĩ na mahinda marĩa tũratũũra. Nĩ harĩ ũndũ ndĩciririe, ndona gũtirĩ ũndũ
ũrageria thĩinĩ wa thĩ ĩno kũrũo naguo ta kiugo kĩa Ngai. Nginya nawe we mwenyewe mahinda ma kũhoya makoragwo arĩ kũgiginyana. Mahinda ma gũthoma kiugo kĩa Ngai makoragwo arĩ mbara. Ona mahinda ma kuga Jesũ nĩ Mwathani makoragwo arĩ ũtorania mũnene. Rĩera na thĩ na ndamathia nĩ ciĩhĩtĩte ciagithia andũ wendo wa kiugo kĩa Ngai tũrĩ mũhuro wa riũa. Na gũtirĩ mĩnoga ĩkuo mĩingĩ ĩrekereirio thĩ ĩno ya Ngai ta ya andũ arĩa marathaitha Ngai na ma na roho. Nĩ marahũrwo na mĩnoga mĩingĩ mũno, makahũrwo na maroho moru mũno mogũta, na ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mũritũ mũno. Na rĩrĩa ngũthaithaga Ngai ndĩ kũrĩa thĩinĩ wa kanitha witũ wa Njatha-inĩ, tondũ ndaikara kuo mũno, nĩ ngũiguaga nĩ tũrabatara na nĩ ndanamũhutĩria ngamwĩra roho wa ũgũta nĩ Saitani wĩrehage ũtũũro-inĩ wa mũndũ. Nĩ tũrabatara gwĩtigithũkania na roho wa ũgũta kiugo-inĩ kĩa Ngai, tondũ nĩ kũrekereirio maroho ma kũgũtara mũno, na nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ. Na nĩguo ũndũ ũmwe wa marĩa andũ maragiginyanĩra mũno. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo ũrona ta rĩu andũ aingĩ aitũ me mawĩra-inĩ, no tondũ nĩ moĩ nĩ mbara kũrĩ, mũndũ agiginyanaga na thimũ yake e wabici o akĩrutaga wĩra. Ũrĩa ũngĩ nake agiginyanaga na kompyuta yake o akĩrutaga wĩra. Nĩkĩ? Tondũ nĩ ihinda rĩa kũgiginyana. No twage kũrũa na maũndũ mangĩ, no rekei tũrũe na ndamathia ya ũgũta mwena-inĩ wa wĩra wa Ngai. Nĩ kũrĩ angĩ marutaga mawĩra moru mũno ma gũikara makĩohaga andũ a Ngai na kũmahũra na matũhũhũ, na makoneka ũguo nĩguo mareka, na Roho Mũtheru wa Ngai akaguũria, nĩgetha hihi we ndũkagacĩre na ndũkoimĩre. Roho wa ũgũta ũkarekererio kuma kusimu, Saitani akerehe nĩgetha ndũgataũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai na ndũkamenye ũrĩa kũhana na ũrĩa gũtariĩ. No nĩ ngũkwĩra na nĩ ngũkũringĩrĩria mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, ĩno mbara nĩ tũkũmĩrũa. Thiri ciothe cia ũthamaki wa Ngai, Ngai ũyũ nĩ egũtũguũrĩria. Ona mũrũĩre wa mbara Ngai ũyũ nĩ egũtuonia. Ndiroiga nĩ tũĩ, na ndũkanatue nĩ ũyũ ũndũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona mahoya mathaa ma mahoya magĩkunderio, tondũ Saitani nĩ ehĩtĩte. Nawe no nginya ũrũgame wega na wĩhĩte na ũtue matua, na ti kwĩhĩta kũrĩa nĩ ndĩmũruta ũhoro wa mwĩhĩtwa. Mwĩhĩtwa ingĩ nĩ moĩ mwĩhĩtwa wa Jefitha. No mwĩhĩtwa wĩkuo wa manaroho, no ti mwĩhĩtwa ũrĩa wĩhĩtagwo wa andũ a itherũ, ũkaigua mũndũ ũmwaragia nake agĩkwĩra maya Ngai, maya Ngai niĩ, maya Ngai. Rĩu nĩ itherũ na nĩ ithako. Na nĩ kũrĩ andũ mendete kwĩhĩta mũno na kũgweta rĩtwa rĩu maya Ngai, maya Ngai.
no ngĩona mũndũ mwĩnake nĩ ahĩta maita merĩ matatũ, mũkanie no mũrute ũhoro wa kwaga kũgweta rĩtwa rĩa Jehova Ngai na itherũ. Musa erirwo rĩtwa rĩrĩ to gũtirĩ Ngai ũngĩ ta niĩ, rĩtikanagwetwo nĩ mũndũ ũngĩ na itherũ, na rĩtikanagwetwo nĩ mũndũ ũrĩ na itherũ. Ũguo nĩ ũkoraga nĩ tũrabatara kũgĩa na mwĩhĩtwa ũrĩa guo. Ndoiga atĩrĩ oma. Ũcio nĩ mwĩhĩtwa wa Ngai. Ũcio nĩ mwĩhĩtwa wa Jesu Kristo. Tĩ nginya thĩ na igũrũ igathira, gũtirĩ mũndũ ũgacoka kwambata na mwĩrĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ndoiga atĩrĩ oma. Ndigũcenjia meciria makwa na ndikũgarũrũka. Ũcio ũkoragwo arĩ mwĩhĩtwa. Naguo mwĩhĩtwa ũrĩa wehĩtĩire wĩra-inĩ wa Ngai, atĩ ndigũcoka na thutha, ndikũgarũrũka, wĩkuo thĩinĩ wa maandĩko-inĩ matheru ma Ngai. Nĩ mwĩhĩtwa ũkoragwo wĩ wa kuonania ũrĩa ũtuĩte matua mega na marũmu ma gũikara thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa Ngai. Na mwĩhĩtwa nĩ wĩhĩtagwo na ciĩko. Ciĩko nĩ itũmaga mwĩhĩtwa waku wonekane na wanĩrĩra mũno. Na reke ngwĩre, Saitani nĩ atiganaga nawe nĩ ũndũ wa mwĩhĩtwa wa gũtĩithia Ngai. Saitani nĩ atiganaga nawe nĩ tondũ wa matua marĩa we ũtuĩte. Na Ngai ũyũ nĩ Ngai. Taruta wĩcirie ũhoro wa mwĩhĩtwa ũrĩa wehĩtirwo mbere ya Nebukadnezaru nĩ mũndũ ũgwĩtwo Shadraka na Meshaki na Abednego. Atĩ mũthamaki witũ, matua marĩa tũtuĩte nĩ marũmu, wĩtĩkio ũrĩa twĩ naguo nĩ mũingĩ, nĩ tũiganĩrĩte Ngai-inĩ witũ, nĩ gũkũgwetera ndĩrakũgwetera tũrĩ ũrutani-inĩ. Ndũgathiĩ gwetha maũndũ macio atĩ maandĩko-inĩ mekuga atĩ maandĩko moigĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũiganĩrĩte Ngai-inĩ witũ. Ithuĩ ona no tũrute mĩĩrĩ ĩno ĩcinwo nĩ mwaki ũyũ waku, no tũtikainamĩrĩre Ngai yaku. Na harĩ ũndũ ũmwe tũkwenda gũkwĩra wa Ngai witũ. Onaga gũtũhonokia ihinda-inĩ rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Tũtikũinamĩrĩra Ngai yaku. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Gũkamenyeka mũndũ ũcio nĩ atuĩte mĩhĩtwa, nĩ arĩte mwĩhĩtwa mũrũmu mũno, nĩ atuĩte matua mega mũno na marũmu. Ũguo na ithuĩ nĩ tũkũgĩa na mwĩhĩtwa wĩra-inĩ wa Ngai. Na mwĩhĩtwa mũrũmu no ti mwĩhĩtwa wa itherũ. Nĩ tũkũgĩa na matua marĩa tũtuĩte, andũ a mahoya ma hwaĩ-inĩ na mahoya ma rũcinĩ, na nĩ matua mega na marũmu mena ruo, maretigĩrwo nginya nĩ kĩrĩndĩ. Na matua nĩ maingĩ ariũ na ithe witũ. Tondũ Saitani nĩ ehĩtĩte. Saitani nĩ ehĩtĩte. Na hatirĩ ũndũ ta nganja, Saitani nĩ ehĩtĩte. Na maũndũ marĩa ararehe nĩ maũndũ manyinyi mũno, ma kũhĩtithia andũ a Ngai. Nawe tua matua.
wendo wa wĩra wa Ngai nĩ wagithĩtio andũ aingĩ, na nĩkĩo gĩtũmaga ũkore na ũnyite haha mũno, andũ aingĩ ona nĩ marigithĩtio ũhoro-inĩ wa gũthoma kiugo kĩa Ngai. Andũ aingĩ ona nĩ marigithĩtio ũhoro wa mahoya. Andũ aingĩ ona nĩ marigithĩtio maũndũ maingĩ marĩa mangĩtũma mũndũ agĩe ngwatanĩro njega na Ngai, marĩa mangĩtũma mũndũ akuhĩrĩrie Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũguo nĩ wega o mũndũ agĩe na matua mega na marũmu ma kwenda Ngai. Na kwenda Ngai kũrĩ hinya waku. Bwana asifiwe sana. Tũrambĩrĩirie ira thĩinĩ wa kũguũrĩrio 19 na tũrahingũrĩrwo nĩ kamũrango, nĩ mũrango nĩ laini ya 16 na tũreciria ũhoro wa nguo ya Jesu Kristo na kĩero gĩake ena rĩtwa andĩkĩtwo atĩrĩ mũthamaki wa thamaki na mwathani wa athani. Nguo ĩno yaku nĩ yandĩkĩtwo ũhonokio. Nguo ĩno yaku nĩ yonanagia gũtua matua. Mwĩrĩ ũyũ waku nĩ ũronania gwathĩkĩra mũthamaki wa thamaki ũyũ ũroka andĩkĩtwo rĩtwa rĩake kĩero-inĩ. Nĩ harĩ mũndũ ũhũrire thimũ anjĩra anathoma no ndarĩ athoma hau, atĩ ndarĩ igua hau. Na nĩ wega tondũ nĩ ngenaga nĩ andũ aitũ tondũ nĩ maragia ũrĩa kũrĩ. Niĩ ndona tondũ ndanathoma ndĩratindire ngegete, ndĩreciragia nĩ Biblia yaku. Ndakĩmwĩra atige kũmaka, nĩ tũgũthiĩ tũkĩmenyaga, ona ithuĩ tũtithomete kũndũ guothe, no nĩ tũgũthiĩ tũgĩkĩmenyaga kũndũ kũgeni. Tĩramakire mũno aiguĩte Jesu Kristo aroka. Bwana asifiwe sana. Andĩkĩtwo kĩero-inĩ mũthamaki wa thamaki na mwathani wa athani. Na aragĩa na ũtaũku wa athani a thĩ arĩa tũrambĩrĩirie gwĩciria ũhoro wao. Na nĩ ngenaga mũno mũndũ akĩnjĩra niĩ handũ hau ndiroĩ, kana handũ hau nĩ ndĩroĩ, no nĩ ngĩire na revelation ĩngĩ nditũ mũno. Ngĩire na revelation ĩno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoro wa nguo yaku mĩmenyerere nĩ ũhonokio. Nĩgetha mwĩrĩ waku wandĩkĩke wega na ũthomeke wega, wamũre no ũtue hekarũ ya Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Ihinda rĩrĩa tũrĩ nĩ ũbatiĩ gũkorwo wĩkũranĩte. Gwĩkũrana nĩ atĩa? Gwĩkũrana nĩ atĩa? Nĩ ngwĩciragia kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndathekire mũno na ngĩthekio nĩ mũhunjia ũcio nĩ tondũ wa revelation ĩrĩa arĩ nayo. Niĩ harĩ ũrĩa ndataũkirwo, we harĩ ũrĩa ũgũtaũkwo. Ti kwĩ hĩndĩ kanitha-inĩ rĩrĩa andũ ake atĩrĩrĩ, nĩ tũkũgĩa na celebration
ya andũ arĩa megũthiĩ marathiĩ igũrũ atungatĩri Ngai amateithie mũno tondũ Ngai nĩakoragwo mahete ũũgĩ. Bwana asifiwe sana. Na iruga rĩkĩharĩrĩrio rĩa andũ arĩa marathiĩ igũrũ, we no ũhoro ũgĩtanwo nĩ rũgano njũĩ na idea ingĩ nĩ ciũkaga we. Bwana asifiwe sana. Na andũ magĩtũngana mũno magĩ-celebrate mũthenya wa gũthiĩ igũrũ, na akĩmera andũ nĩmakoiganagĩra ũhoro mũthenya ũcio, na kanitha gũgĩkwo na gũkĩihũrwo mũno, na akĩmera rũgendo rwa matu-inĩ nĩ rũnene, tũkwambĩrĩria na kũrĩa. Na andũ makĩrĩa na nĩ ahonoku biũ, mokĩte biũ meharĩirie ma-celebrate ũhoro wa gũthiĩ igũrũ. Bwana asifiwe sana. Hei, makĩingĩra kĩhunjio-inĩ, makĩingĩra ũira-inĩ. Andũ acio othe nĩmokĩte gũ-celebrate ũhoro wa gũthiĩ igũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Mũhunjia wakwa, mũrata wakwa, akĩambĩrĩria kĩhunjio, akĩra Mwathani Jehova, ũmũthĩ nĩguo tuoka gũ-celebrate mũthenya wa mũico thĩ. Akĩona mũndũ ambia kũhingũria ritho ũmwe. Na rĩu ithuĩ rũgendo rũrũ nĩrwo tũhũthĩire mũno, tondũ tũrĩ ahũnu, twamba kũrĩa Mwathani, to gwaku nĩ kũraihu. Na tondũ nĩũranjĩrire ũrĩa ngwĩka Ngai, nĩgetha andũ aya othe moke gwaku ikenero, ndatigia ndagĩka ithano Jehova, andũ othe mahinge maitho. Akoririe wiki kanitha. Bwana asifiwe sana. Akoririe wiki kanitha. Gũtirĩ mũndũ wĩrende gũthiĩ igũrũ. Ona ũndũ ũrĩa wamũmakirie nĩ nginya mũtumia wake na ciana ciake. Agĩkora nĩ wa igũrũ we wiki. Andũ acio angĩ mokaga gũkũrũthĩrĩrio gĩthiĩ igũrũ. Amen. Menya we nĩwe wĩtĩtwo na nĩwe ũthurĩtwo na nĩwe wamũrĩtwo. Bwana asifiwe sana. Rĩu akĩũragia atĩrĩ, na nĩmakĩrĩire irio ciakwa rĩ, magĩthire nacio kũna irio ciuma cia andũ arĩa marathiĩ rũgendo rwa matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nginya kana gake ga 37 kamwe mimi dadi sitaenda sai. Makiuma magĩthiĩ. Ngai witũ arotũteithia. Bwana asifiwe sana. Irio nĩ ũrĩire na nĩ ũiguire wega nĩ kwĩrwo atĩrĩrĩ mũno na mũno ithe witũ nĩ celebration ya andũ arĩa marathiĩ igũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nikio ngwĩraga menya we nĩwe wĩtĩtwo na nĩwe ũthurĩtwo na nĩwe wamũrĩtwo. Mũcere nĩ mathire naguo, cai nĩ mathire naguo, na nduma wa gũthiĩ na kũu mathire. Uma wa mathiĩ igũrũ kwa baba. Na mũhunjia nĩ ekũharĩrĩirie na njĩra nĩ egũthondekete ũrĩa Ngai amuonetie. No ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ, ona sadaka mũthenya ũcio ndonire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩwamenya kĩhunjio ta kĩu kũrĩ rũrĩa andũ makoragwo metereire. Na nĩ tũramaka nĩ tũtaramaka. Nĩ tũretĩkia nĩ tũtaretĩkia.
Na tondu ni mwendete bishop wanyu na muhunjia wanyu, lazima ungeenda alafu uone ule ndo madhi ange madhi yako na ule ndo madhiaga iguru. Bwana asifiwe sana. Ange madhi ya kuona ngari ire igiraga andu magithi iguru, na kwaje hindi iyo muhunjia kihunjia karikira muno na karira maithori, aririkana ngari ire yakuite mundu gwitwo Elisha eroreire na kera sirika uikai oi ino idonio ngari ire roka ne yakiroho neroka ngari nene gukire na ngari thaka, na ngari ire guthie kiigaga mundu thome hake kanyumba karia Jesu athiite gutwakira, akorire na geria kugemia kihunjia gutire mundu urenda gukua no igwe. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Wakorwo nĩ wĩthagathagĩte gweterera Mwathani na gũtua matua, ũtuĩte matua wĩwe, tiga kũrora ũrĩa andũ maroiga kana ũrĩa andũ mareka, tiga kũrora ũrĩa andũ mareciria. Nikio gĩtũmaga wone wĩra ũyũ wĩna mbara ũũ, tondũ tiganagio ũgatiganio nginya nĩ andũ arĩa marĩ hakuhĩ nawe. Mũtumia akĩamwe, we babe wewe babe kuna mchezo, unajua mimi najuanga Mungu anakusikianga wewe, alafu tena uambie watu waende mbinguni na watu wako na watoto wadogo, wewe utaenda peke yako babe. We nawe no weterere. Ngai witũ arogocwo muno. Gukena ni andu aria mahetwo kumenya tondu gutiri hindi makahotwo mbara-ini. Nduri wona kindu ingiririria ugie nakio ta roho wa umenyo. Bwana asifiwe sana. Uhetwo kumenya kuria kuo ndungihingika ni thino. Mwathani arogocwo. Menya we niwe mwite, menya we niwe muthure, menya we niwe mwamure, na mwihitwo uri ukwihita ti andu urehitira, niwe urehita, ni tondu wa uthamaki wa Ngai, ni tondu wa kiugo giki kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuteithie. Itago word of knowledge. Nienda kome apply kundu kuingi nigetha ugaikara ugiciragia. Bwana asifiwe sana. Na nigetha ukahota kurugama wega. Tondu Ngai ni Ngai. Ona tari ona inyuna niguo twi ndugu na manama mongeigua ndeta na mucemanio wa ndore meguthi iguru, ungitiga wabanga fairo ciaku ati ndikwenda andu acio moka pagathĩnĩka. Hallelujah. Nĩndĩkenagira nĩ ũhoro ũyũ wa Mwathani, tondu ithuĩ tũimenyi na njũhĩga ũkaguũrĩrio tũkengana arĩa matarĩ kĩene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Hĩndĩ ĩngĩ ngiraga ngeciria ũhoro wa Gatũrũme na Ngai nĩ arekagĩrĩria ũmenyo mũingĩ na ũtaũku mũingĩ na ũũgĩ mũingĩ wa Roho Mũtheru. Kwĩ hĩndĩ ĩngĩ ndeciririe ũhoro wa kũguũrĩrio 12 ndĩrĩ o nyiki na ndĩmĩendete mũno na nĩtũmĩthomete mũno. Ngĩciria atĩrĩrĩ, kana nĩkĩo araika matu-inĩ
maregagira iguru tondu ni mamenyire kiria kiharurukio guku thi matingigitoria. Tiga Jesu wiki ugitoria Ndamathia, ona ni ndingimutoria. Bwana asifiwe sana. Tiga Jesu wiki muru wa Ngai, he ndugecirie we no utorie Saitani. Tutoragia ni undu wa gaturume, ni undu wa thakame ya gaturume. Ngiuga atiriri na ngetheka muno ndiri nyiki kucia nikio Amikaeli maturana kuria uguo ithuĩ tutiri iguoya. Amen. Ithuĩ twi kuria Saitani yaharurukirio, twi guku thino guku Saitani yaharurukirio guku thino. Witikie wi njamba wira-ini wa Ngai na witikie ni uri hoti ni tondu wa thakame ya gaturume. Na nikiona maandiko moigaga uhoro wa ufumba na kabakuri ga gacuri kaihurite ufumba gatukanio na mahoya ma andu aria thingu, igongona ritikirike aria me guku thi tondu ndukeire we ndiwe Saitani yaharurukirio kia gukoria kunyarire na nduramwitigira. Tajira mundu umite iguru o kana nduramwitigira. Kora thaka na thakame iria twitikitie uhoro wayo. Kora thaka na thakame iria ithambitie na igatheria na iria guthambitie na igagutheria. Weka utari njamba, ndutige gwitukania, ndutige kumakio ni tumaundu tutu andu mareka makihuthirwo ni Saitani. Amen. When we kuria Saitani arehirwo na keithe Ngai akirekia muriu, Jehova Jire agitoma muriu toni amenyaga muriu ni njamba kuri nginya araika aria othe mari iguru. Ni ari hinya na ni ari uhoti kuri nginya athuria ya 24 na nginya kuri ciumbe icio inya imuoyo, na nginya ni ari hinya kuri nginya araika aria mari iguru aria ruibara. Na ni ndimututhomete hanini uhoro wa araika aria mari uhoti na araika aria mari hinya. Na nikio kuona Mikaeli arang'ethanira na Ndamathia na niyo Saitani na noyo mucukani. Saitani ena araika ake nake Mikaeli ena aria marutaga wira nake. No uhotani ugiuka moko-ini mandu aria mari mwena wa Ngai witu. Ke Saitani akiharurukio thi na guku turi. Hallelujah. Ni wega umenyage uguo. Witikie wi njamba ugikararia Ndamathia. No mikararagia niki tondu wa hinya wa thakame ya gaturume. Ti coka ciaku, ni gicoka kia muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ni hinya wa muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ni utorania wa muru wa Ngai uria wi iguru muno. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Guku rithi nikuo Saitani arekirio. Na liukaga ta muruthi agigucaria agutamburange. By the way, he mundu ndirerire muthenya wa ira nyona Saitani tathiaga kuite thwiti na sweet case. Kaundu karia wendete muno na gecama muno uri gokaga guikiria. Kaundu karia wiciragia gatangi gukinyira ria gokaga guikiria gega thwiti. Mwimenyererei njemo cia mucukani. Bwana asifiwe sana. Nindona Wairimu akiuga ati kana kuguo nikio maandiko maugaga nitugatuira nginya araika. Ii ni maandiko ma Ngai.
Bwana asifiwe sana. Tumburaga uthamaki-inĩ wa nduma, ndikũmũhitha. Tumburaga uthamaki-inĩ wĩna ruo. Na wĩra ũyũ tũrutaga kũndũ gũcagacu. Tũrutaga kũndũ kũinamanu. Na ndĩrona handũ hega ha kwĩnyitĩrĩra. No ũrang'eng'ana, no kũiga Jesu nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Na utatoboa na nitatoboa. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Utatoboa na nitatoboa. Bwana asifiwe sana. Ndona Roberto oiga atĩrĩrĩ, ũrĩa wothe ũkanyumbũra ona niĩ nĩngamumbũra mbere ya baba ũrĩa ũrĩ igũrũ. Yes, kumbũrĩra Jesu gũkũ tũrĩ ariũ na ithe witũ nĩ kĩama, na gwĩka ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga nĩ ũhoti mũnene, wĩna hinya mũingĩ. Ũguo ndũkaneire ũthamaki-inĩ wa Ngai, menya wĩ mũndũ wa bata. Ndũkaneire kiugo-inĩ gĩkĩ, na nĩkĩo ngoragwo na confidence te Ngai ũyũ nĩ Ngai. Na ndikoragwo na nganja na Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake, na ndiethagĩrĩra Ngai. Ti Ngai wa gwetherera, nĩ Ngai wĩho. Ngai rathima andũ aya. Ngai. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Nĩ tũgũthoma maũndũ maingĩ na methĩinĩ. O marĩa Ngai egũthiĩ agĩtũhotithagia nĩgetha ũmenye wĩ mũndũ mwega. Na ndũkae kwĩira, na ndũkae kwĩnyarara, na ndũkae kwĩhũthia. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ngũrie kĩũria kĩhũthũ na no kĩreme gũcokeka, no gĩcokeke. We wĩiraga nĩ ũndũ ũrĩkũ? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũtũmaga wone anga tatarĩgua ngatigua anga no hote anga ndingĩhota? We wĩiraga nĩ ũndũ ũrĩkũ? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũkũrehage thĩ mũno? Ngwĩre ũrĩa tũgwĩka. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũiguaga na ũndũ ũcio nĩ ũndehage thĩ mũno? Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩngwenda kuona anja cienyu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ici ciothe ciũria no tũgũcokia. Hallelujah. Ngai witũ amũrathime. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũiguaga ũkũgĩteire hinya? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũiguaga ũgĩgũcokia thĩ ũhonokio-inĩ, wĩra-inĩ wa Ngai? Tareke ngwĩre, ndiũĩ kana nĩ ũmenyete roho wa nganja nĩ ũrekereirio kuma kusimu. Bwana asifiwe sana. Nikio maandĩko moigaga, he who is in me is greater than he who is in the world. Haya, ndĩndataũkwo ũguo. Amen. Ngai akũrathime. Wanjahe witũ. Ngai witũ amũrathime. Inui we wĩna hinya, tondũ we nĩwe wathaga ndaimono. Do you know that? Kũrathaka na kwĩra ndaimono cia mĩrimũ ithiĩ na igathiĩ. You have power and authority. Kotakĩrĩ mũndũ wa magegania mũno. Kũrathaka na gatũrũme ka Ngai, gatũrũme ke riri. Gagĩkũrũĩrĩra na gagĩkwarĩrĩria. Kũrathaka na thakame ĩyo. Angĩkorwo nginya igũrũ rĩinainire nĩ tondũ wa Jesu Kristo rĩ, makiugo ũyũ nĩ agĩrĩire igũrũ rĩothe. Nake ithe akĩrũthĩrĩria moko ma mũriũ atembũrangĩtwo nĩ Saitani na mbaru egĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki agĩkena, akiuga nĩngĩte njamba. Na ndĩrona kĩndũ gĩtũmaga mũthuri etĩte tamenyete mwana wake wa mwanake ti kĩhũngũio.
nduruna kindu gikena gitumaga ona muciari akene amenyete ni aciarite njamba. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He mũtumia mũrata wakwa mũno wĩ bũrũri wa Amerika anjĩraga nĩ amicaga na nĩ njokaga thutha kũndũ kũraihu tũkĩaria mũno ũhoro wa Ngai. Rĩu tanjĩra atĩrĩrĩ, korwo Waithĩra na Nding'ũri meho rĩ mangiugaga atĩa? Monete ũkĩhunjia kiugo kĩa Ngai ũtegwĩtigĩra. Bwana asifiwe sana. Ndukanamake. Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai amwĩke maũndũ mega motugi, na Ngai amũtoranĩrie. No menye wĩ mũndũ wa bata mũno ũthamaki-inĩ wa Ngai. Na gũkũ thĩ warehirwo haleluya nĩ ũtoragia Saitani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme na ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ. Tarĩu niĩ ndĩ mũira Jesũ nĩ mwathani, ndĩ mũira Ngai ũrĩa hoyaga nĩ aiguaga, niĩ ndĩ mũira Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake nĩ anyendete. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ngũririe kĩũria nawe ndiũĩ kana nĩ ũnjokeirie andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndona God shall atĩrĩrĩ, constant spiritual warfare, tondũ nĩ ta mbara ĩtathiraga, na sometimes spirit ya discouragement ĩgoka. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime. Kiugo kĩa Ngai kiugĩte nĩ tũhetwo hinya na wathani wa kũrangĩrĩria nginya tũng'aurũ. Koguo niĩ ndingĩtigĩra. Ũcio nĩ Waithĩra wa Njora. Tedake supported living akoiga amen amen. Wanjirũ Wanjahĩ akoiga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ self doubt na kuona kai itakinyanĩire. Hallelujah. No nyende kũigua maũndũ maigana ũna. Na haha nĩ tũrĩũragia ciũria na tũgacokia. Mathaa-inĩ maya Ngai witũ atwĩtĩkĩrie. Roho wa kwĩira, roho wa kuona ta ũtakinyanĩire, kaingĩ na kaingĩ ũkaga na roho wa kwĩnyihia. Kwĩnyihia kweheragia pride. No ũngĩona ta ũkinyanĩire, maandĩko moigaga rĩrĩa mũkeĩra mwĩ andũ kũrĩrĩ mũgakora mũrĩ kĩndũ gũtarĩ. Ũyũ nĩ roho wa Ngai. Ũkona ta ũtarĩ worthy, ta ũtagĩrĩire gũkorwo na kĩndũ kĩna, ta ũtagĩrĩire gũkorwo na thimũ ĩno, ũkona ta ũtakinyanĩrĩtie ithimi. Ũkoragwo arĩ roho wa kwĩnyihia mũno. Na hĩndĩ ĩyo wenyihia mũno wona ta ũtarĩ mwagĩrĩru, nĩ kũrĩ maũndũ marĩa Ngai ongagĩrĩra igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe sana. Na spirit of discouragement yũkaga tondũ nĩ ũĩkaine no ũhote. O mũndũ kũrĩ ũrĩa akoragwo amũrĩtwo nĩ Ngai na kũrĩ ũrĩa akoragwo athurĩtwo nĩ Ngai.
neyo ya discouragement yokaga na mundu ugwitwo Gideon akoragwo akuite miti iyo yeri. We Gideon njamba ino ukujita njamba niki? Nyumba ya baba ndikinyanĩire, gwitu nĩ ithua thĩni mũno. Alafu ucoke haha we uke nawe kũndica kũnjĩta njamba. Bwana asifiwe sana. Roho ũcio wa kwĩira ũtũmaga Ngai ongerera maũndũ manene. Kiugo kĩrĩa gĩokire harĩa kĩa mbere njamba gĩtithengagio. Eyaga na tuĩka discouraged nĩ tondũ wa family yao. Nĩ nyũmba itũ rĩ, rĩu ningĩ mekerenda kũingĩra siasa-inĩ, ndirĩ na mbeca cia kambĩni, ndirĩ na mbeca nginya cia kũruta posters, na we Ngai ũroiga nĩ ũthurire. Spirit of discouragement yokaga kũrĩ we tondũ Ngai nĩ oĩ no ũhote na kũrĩ mũthurĩre ũrĩa ũthurĩtwo. Tarĩu to mũthĩ twatinda na ma-challenge maingĩ mũno na Reverend Rachel. Hapa. By the way, ciumia ta ithatũ ũguo kana igĩrĩ. No nĩkĩ? To Ngai nĩ arenda kuongerera maũndũ mangĩ. Na nĩ maũndũ marĩa wonaga rĩrĩ diviners makĩgeria kuoha na ndũkahenio nĩ mũndũ atĩ nĩ mohekaga. Nĩ wĩra wa tũhũ marutaga. Nĩ kũrĩ mohaga andũ wao. Hallelujah. Tajirai araika mohirwo nu. Tajirai atumwo mohirwo nu. Maheo ira ni maheo. The time Roho Mũtheru okire. Ai. Hĩndĩ ĩyo nĩguo makona spirit of discouragement. Roho wa Ngai atokĩte. No Roho Mũtheru wa ũũgĩ wa ũmenyo wa ũtaũku. Discerning spirits yoka igũrũ rĩao. Matiatigĩrire mũthamaki Nero hĩndĩ ĩngĩ. Matiatigĩrire Herode hĩndĩ ĩngĩ. Rĩu tũherode tũtũ twĩ gũkũ ũguo tũtũ mwĩtaga tũ-diviner, tũtũ nĩ tũherode tũnini. Ona korwo rĩu wĩ kanitha ingĩ akwĩra ũgeithio ũcio high five ndũkamakio nĩ tũherode tũnini. Bwana asifiwe sana. Ndũkamakio nĩ tũpirato tũnini. Sawa. Atĩ gatindaga hau rĩu kohete TV. Agagĩkuoha we na we nĩ ũkinyire TV-inĩ tene. Gatinda hau gagĩita cumbĩ. Nĩ kaherode kanini, hakuna mahali kanaweza kupeleka. Bwana asifiwe sana. Ito ikawa nĩ level ya faith. Na we rabatarania korwo igũrũ mũno. Ukamenya mũndũ ũcio ndangĩgwĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Nĩ tũrathiĩ wega andũ a Ngai kana mũreciria atĩa? Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ngai amũrathime. Nĩ tũmaũndũ twĩho tũpirato tũnini nĩ ka ũthamaki keho kendaga gũkũguoyohia ta karĩa kendaga kũguoyohia Jesũ ge thĩinĩ wa Herode na gakũkũnyũrũria no gatiagiririe wĩra ũrutĩke. Rĩu nĩ tũtaimana ũtangĩtinda ona ũkĩhinga kũrĩa na kũnyua atĩ ũtũhoere. Nĩ twagũthiĩ ũkĩgũthaga iteke ũkĩhĩtũkaga. Amen. Hallelujah. Ngai witũ nĩ atũteithie, tigai guoya. Here spirit of discouragement is what most are going through. Kwanza, being new in salvation, nginya ũkona kaĩ ũtagĩrĩire, ũkonio kaba gũikara kũrĩa ũrarĩ, but with the help of God we push through. Amen. Ũcio nĩ Virginia Njoroge. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndakwĩra ĩno ĩkoragwo na nginya a Gideon magĩtwo. Akĩrĩ gwĩtwo wetirwo honokio-inĩ. Ithe ti gwĩtwo wetirwo honokio-inĩ. Ũrenda Roho Mũtheru awe gũkũ discourage. Na nĩ amenya nĩ wakũrwo, nĩ watoria thĩ ĩno gũkũ arehirwo. Wagĩtigana na ndamathia, ũramakio nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Kĩroho gĩũkaga gĩa kũraga mũndũ ngoro.
he hĩndĩ ĩmwe tũkĩambĩrĩria kanitha kũrĩa Njatha-inĩ, ngiuga ndirionaga andũ rũcinĩ itaingĩrĩte kanitha, na ndiendaga kuona mũndũ. Njikanaga hokire mũthuri ũmwe na mũtumia, agĩtwĩra nĩ marenda gũtuona. Ngiuga tũtionaga andũ tũtambĩrĩirie kanitha na tũtarĩkĩtie kanitha. Akiuga rĩu arenda twĩke atĩa? Ithuĩ twĩ kũrĩa tũthomaga, tũkwendaga tũteithie ũndũ mũna, ithuĩ tũcoke tũthiĩ kũrĩa tũthomaga. Ciugo iria hũthĩrire, o kwarĩ cia tũgũthoma gũkũ ũrĩa tũkũbangĩte kũruta gwitũ tũrute rĩ, tũtigũthoma. Spirit of discouragement. Nĩkĩo eraga andũ ekũmona after service, nĩgetha andũ mathome, mahothe gũkũ, amone ũkarigwo ũkũgĩrĩte kĩ gwakwa. Ndũthiĩ kuona ũcio mũthuri waku kwanyu, mũtungatĩri. Bwana asifiwe sana. Harĩa ndĩ ũkũgĩrĩte kĩ? Tondũ ihiga rĩu rĩendaga gũkũgũtha rĩrĩa ũrorete gwĩka ũndũ mwega, kana rĩrĩa ũrorete kumĩra ũndũ-inĩ fulani. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nguo ĩno ti nguo ya itherũ, ariũ na ithe witũ. Ĩno nguo ya ũhonokio ti nguo ya ithako, tũramĩhumbĩra kũrĩa Saitani aharũrũkirio. Ĩno na nguo yake na kĩero gĩake ena rĩtwa andĩkĩtwo atĩrĩ, mũthamaki wa athamaki na mwathani wa athani. Ngai witũ arogocwo mũno. Ĩno ti nguo ya itherũ, igũthagwo na mahiga ma mĩthemba yothe. Menya nguo ĩrĩa wĩhumbĩte ya ũhonokio ti nguo hũthũ, nĩ nguo nditũ. Na yethagwo ĩhakwo ndoro rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, ariũ na ithe witũ. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ na ũhoti mũnene. Na Ngai ndarĩ hĩndĩ egũcenjia kana agarũrũke. Ũndũ ũcio nĩguo ũngenagia wa Ngai. Hallelujah. Ngai ũyũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Nĩndakena nĩ kũmuona andũ a Ngai, na nĩndona nĩ mũkoragwo na rĩrĩ na maũndũ atahonoki. Rũrũ nĩruo rũthanju rũrĩa nengeretwo rwa overcome mathĩna macio. Ũguo tiga gwĩtigĩra. Otherwise, korwo ndũhumbĩtwo nguo ĩyo, ndũngĩrĩ haha ha mũthamaki wa thamaki. He mũndũ ũmwe na ndika nĩ atũraga online. Hĩndĩ ĩrĩa ndarutanire ũhoro wa kũhũthĩra ũru indo cia kĩgongona, na nĩ njugire kĩhunjio kĩu nĩ ta gĩgũcokeretwo. Akĩnjĩra ũrĩa maiyaga ikombe cia kanitha cia gĩathĩ, na akĩnjĩra ũrĩa maiyaga mbakũri cia kũiga mĩgate. Akĩnjĩra
we nĩyĩte biũ tondũ kanitha ũcio nĩehokeirwo indo icio na andũ nĩmoka makaheana cia gold makaheana cia kĩ no ndangĩkĩra nacio airport rĩu aigĩte agakĩigwo gwake na nĩahũrĩire mbica na mbica icio ndĩrate ndũgeci nĩndate mbica ciaku niĩ nditeaga mbica kana communication yothe twana communicate na ndũgeci atĩ nĩyorire. Bwana asifiwe sana. Kimwĩra rĩu rĩ tondũ indo icio aigĩte kanitha alafu ndona kĩndũ kĩũru ta mũtumia gũgĩtuĩka nĩaraiya indo cia kanitha kaũndũ kau ndiũĩ kana nĩ thoni karĩ ndingĩhota kũmenya no gũtirĩ mũndũ mwega agĩkĩiya no wĩte mũtumia indo iria araiya rĩ cia kanitha rĩ ũkamaka na akĩhũra mbica akĩndũmĩra akĩnjĩra bishop kĩhunjio kĩu nĩkĩahutia mũno na tũgĩkĩaria mũno ũhoro wa mene tekela tũgĩkĩaria mũno ũhoro wa andũ gũkĩhũthĩra indo cia kĩgongona ũru no ũndũ ũmwe anjĩrire ũkĩona mũndũ akĩiya kĩndũ gĩa kĩgongona nĩ wa kĩgongona nĩacicokirie with a lot of pain na gũkũrwo kũnene na ciarĩ indo nyingĩ ta icio cingĩokire Kenya nĩangĩatirie mbeca nyingĩ mũno na nĩiyĩte indo cia bata mũno cia gold nĩiyĩte nginya briefcase ya gũcikua tondũ nĩwe wakĩamũkagĩra kiugo kĩrĩa njĩrire ũngĩona mũndũ ũraiya indo cia kĩgongona nĩ wa kĩgongona tondũ niĩ nĩnyendete Ngai no ndingĩkwĩra ndaimono ĩno yanyumire nakũ ya kũiyaga ikombe cia ndibei na andũ nĩmakonfessire mũno hĩndĩ ĩyo na Ngai amatũrie ũguo wona nawe ũkĩgũthwo na ihiga ũkamenya nĩ tondũ wĩ ũhonokio ũkamenya wĩ ũhonokio-inĩ Ngai witũ nĩ atũteithie na nĩ wa kuma bũrũri ũyũ wĩ heho nyingĩ ũrĩ ũrĩ iganda nyingĩ mũno cia njohi na kũu gũkuhĩ na kwa Godchild we ndũgatinde ũgĩtenderia we nawe. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ ũngiuma haha kĩrĩa ũngĩthiĩ kuona kĩnene nĩ heho na kĩganda kĩa Guinness. Ngai nĩ atũteithie. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa kĩratũma ũguthwo tondũ wĩ wohonokio mũno na mwarĩ wa Ithe witũ wĩ mũthure na wĩ mwamũre. Kiugo nĩ thĩinĩ wa Kũgũrĩrwo 19 raini ya 16 na nguo yake na kĩero gĩake ena rĩtwa andĩkĩtwo atĩrĩ mũthamaki wa athamaki na mwathani wa athani. Rĩrĩ rĩtwa rĩgũtũma ũikare ũkĩthukagio, rĩgũtũma ũikare ũgĩtũnganaga na spirit of discouragement, disappointment, ũkaiguaga ũndũ ũcio tiguo, ũkaigua nĩ ũreira. No ndakwĩra hĩndĩ ĩyo ũreira na ũrenyarara rĩ ũkoragwo ũkĩongererwo ũndũ ũngĩ nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amũririkane ariũ na arĩ a Ithe witũ inyuĩ mwamũrĩtwo. Ũthurĩtwo nĩ Ngai no kamũrwo eterera maũndũ macio. Matiukaga nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ atĩ anja he kũndũ kũngĩ kuma, nĩ tondũ wĩ mwĩte. Eni nĩ tondũ wĩ mwĩte.
nĩ tondũ wĩ mũthure, nĩ tondũ nĩ kuonekete njamba thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa Ngai, na we wĩ njamba. Nĩ kuonekete Gideoni, nĩ kuonekete Samson ũtekũrete kanitha wa Ngai down. Nĩ kuonekete andũ a mĩthemba mĩingĩ, na we harĩ o mũthemba-inĩ ũrĩa wĩtĩirwo. Amen. Ũguo tiga kũmaka. Nguo ĩrĩa wĩhumbĩte ũhonokio, Saitani nĩwe arageria kũhaka maroro, nĩwe arageria kũhaka ndoro, na nĩkĩo agũikagĩria gathiti ka ũici wĩ kanitha-inĩ, ũkaiya indo cia gĩathĩ. Bwana asifiwe sana. Ũgaciya na ndũroiya rĩu mũndũ iyaga athiĩ akaheana gĩathĩ kana nĩ ategũthiaga. Bwana asifiwe sana. Ni Saitani gũgũikĩria karoho ka ũici, ni Saitani gũgũikĩria karoho ga ũtunyani. Tũramenya tondũ tũtirĩ gũkũ thĩ, tũngĩrĩa kuo no matwende mũno, matũrĩage ndi gũkũ mũhuro wa riũa. Bwana asifiwe sana. Nĩ wĩnĩkĩrĩa. Ngai amũrathime ariũ na ithe witũ. Sara akoiga mũtĩ ũtarĩ matunda ndũikagĩrio mahiga nĩ ihĩ, ndũikagĩrio mahĩ. Kana nĩ gũthoma atĩ rĩu ndiramenya Gĩkũyũ wega. Mahiga nĩ ihĩ, mũini akĩina. Ndakwĩra Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime. Ndũkae kũrwo nĩ hinya nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku kĩracario, tondũ Saitani nĩ mũrakaru nĩkĩo. Tondũ onawe rĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, gũkũ tũrĩ na nĩ gũteania teanĩrio na kũrĩa igũrũ, ũcoke wanjĩrĩrie gwetha mbinu ciothe cia gũkũnyitũkia nĩgetha ũcoke mwena wake. Na nĩoĩ no maathani 10, na rĩrĩa rĩohanĩtie marĩa mangĩ mothe nĩ rĩa wendo, rĩrĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai atũtigĩire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Ũhonokio ũcio waku ũmenyerere, kiugo kĩu gĩ thĩinĩ waku kĩmenyerere. Bwana asifiwe sana. Na kũrĩa mbũtũ cia mũcukani ciarekereirio, Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega, na Ngai witũ aromũtũgĩria, na Ngai aromũnyita guoko. Mbara-inĩ ciothe Ngai aromũnyita guoko. Mahiga-inĩ mothe mangĩikio makũhotomia meciria ngoro citũ na mĩĩrĩ ĩno itũ, Ngai arotũgitĩra. He mĩario yaragio nĩ andũ na ndikĩũĩ rĩngĩ mũndũ akoragwo na revelation ĩrĩkũ na nĩ wega kũmenyagĩrĩra. Kenya benginya hau tũtikaragie mĩario ya andũ a ndũrĩrĩ, tiga gũikaraga ta ndũrĩrĩ itoĩ Ngai. Reke mwarĩrie waku ũkorwo nĩ wa kũgocithia Ngai, muonere waku wa maũndũ ũkorwo nĩ wa kũgocithia Ngai, mwĩkĩre waku wa maũndũ ũkorwo nĩ wa kũgocithia Ngai. Mwathani Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Tũrĩ thĩinĩ wa Kũgũrĩrwo 19 na ira nĩ tũrathomire raini ya mbere na ya kerĩ, na no tũrakĩaragirie maũndũ marĩa Ngai witũ aratũteithirie, no nĩ ngwendaga tũcoke thutha hani thĩinĩ wa raini ya gatatũ. Asa raini ya ketwambĩrĩrie we ndũka
tukauria haria tukinyitie kuguririo na 18 na ndakwa nituguthi tukimenyithithanagia na kuguririo 18 Maandiko maroiga atiriri thutha wa maundu macio ndacokire kuigua ta mugambo munene wa kirindi kiingi iguru ukiuga haleluya Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ũhonokio na riri na ũhoti no cia Ngai witũ Ũhonokio wa nguo ĩno twĩhumbĩte na riri ũrĩa tũhumbagwo nĩ cia Ngai witũ Ũguo Saitani ndarĩ kĩndũ gĩake Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ũhoti no cia Ngai witũ Yuyu mwĩhĩtwa amu matua make no mama na no ma kĩhoto amu nĩatuĩrĩire mũmaraya ũcio mũnene ũrathũkagia thĩ na ũmaraya wake na nĩamũrĩhĩirie thakame ya ndungata ciake Uhoro wa umaraya Uhoro wa mundu mukoyo Babylon uria munene Babylon uria munene nyina wa maraya na wa maundu maria ma umaramari ma bururi Bwana asifiwe sana Ati ngiona mundu muka ucio thiini wa Kugurio 17 verse 5 ngiona mundu muka ucio mũrĩu akario ni thakame ya andu aria amure ario ni thakame ya andu aria amure niki tondu matua maria Ngai atuite makuruirira kanitha ni mama na ni ma kihoto na nikio iguru na andu othe maroiga haleluya niki andu othe macanjamuka tondu ihinda ria kuga haleluya ni ikinyu kanitha wa Ngai ukiruwirirwo kanitha wa Ngai ukiariririo umaraya ucio waku ni munine ni thakame ya gaturume mundu mukoyo wendaga kunuha ruciaro rwa mundu muka ndamathi no yendaga kunuha ruciaro rwa mundu muka hinya wayo ni muthiru ni ihinda ria mundu oige haleluya ni gikeno na ni ihinda inyinyi muno nitukumenya ni mahinda maigana atia githu tukimenyete gutara nuthu ya ihinda na mahinda si sasa tumejua kuhesabu Ngai uyu ni atuiguirire tha ariu na ari aithe witu na tume tukene na tucanjamuke ati uhonokio na riri na uhoti no cia Ngai witu tondu matua maria Ngai atuite gwika no egwika oma Ngai witu ndericukagwo na Ngai witu ndacenjagia Bwana asifiwe sana Ilekei tuiganire ni tondu wothamaki wa Ngai uria turi thiini waguo na tuiganire ni undu wa kiugo kia Ngai Bwana asifiwe sana Ngai witu amurathime na Ngai witu amwike maundu mega ma utugi Lekei tuhoe we uiguanagira tha we umenyagirira kiria wekirire thiini witu we ni we Ngai
ndagũtĩa mũno na ndakwambararia mũno, ndagũtũgĩria mũno wĩ ũrĩ ũhoti mũnene, we wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Tũtigithũkanie na mawaganu ma thĩ ĩno, tũtigithũkanie na ũru wa thĩ ĩno. Ngai ndũkareke tũkũhunjie na itherũ, ndũkareke ũgũtwo tũkore no tũkinyĩrĩre. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũnengera na mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa: Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega na marũmu ma kũhonoka na kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Ngai kũra mwĩrĩ ũyũ wakwa ũũhonokie, nyumbũre gũkũ thĩ nĩgetha nawe ũkanyumbũra igũrũ. Nĩ ndatua matua ma kũhonoka na kwanĩrĩra na ndoiga Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ ndoima waganu-inĩ ũrĩa ndĩrĩ thĩinĩ waguo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndanengera na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya metĩkĩra kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Marĩithie Mwathani witũ, ũmatungate na ũmamenyerere. Marĩithie rĩwe mũrĩithi wĩ ũrĩithagia, nĩgetha mũgatũrania na andũ aku mĩaka ĩtarĩ mũthia, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra waku kĩũmbe, tũtongoria rĩwe Ngai. Nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe marũgamĩte mwanya-inĩ na nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe, matungatĩre Ngai. Arĩa marũgamĩte na mahoya, arĩa ũthurĩte na ũgatua itugĩ ũtungata-inĩ ũyũ, nĩ aku wĩgocithie nao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega, na Ngai witũ amũtũrie tha-inĩ ciake, na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai atũhe, no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma Kũguũrĩrio 19, na no tũgũthiĩ na mbere na kũhoya Ngai atũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩake, nĩgetha tũkĩrute wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Nĩ tũkuonana mathaa ma rũcinĩ thaa 11, nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na mahoya ma rũcinĩ, na tũroigire thaa 2 cia hwaĩ-inĩ exactly kũrĩkoragwo gũgĩcokerwo repeat nginya thaa 4, no thaa 4 ngaingĩra live, Ngai witũ ahotithia na njĩtĩkĩria, na rũcinĩ tũkaingĩra mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ndĩrakwĩra failo nĩ nyingĩ, no nginya tũthiĩ tũkĩgucagie mwemwe, tũtikorio nĩ tondũ wa roho wa ũgũta ũrĩa Saitani erehage gũtwerekeria, nĩgetha tũtikae kũruta wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na ngamũririkania mahoya ma mweri 6 marĩa tũkoragwo namo ma mũico wa mweri, na mahoya macio tũgakorwo namo kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njetha-inĩ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bye bye, God bless you.
ningoje